Rĩrĩ thirikari ithiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra ũritũ mbeũ njĩthĩ kwĩgwatĩra ũũgĩ wa kĩrĩu wa nenda-inĩ na kwambĩka ceceni cia ICT hubs kũndũ gũtiganĩte. Mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ morĩtio kwĩguna na ũũgĩ ũyũ amu nĩ marĩ ũbatara ica ikuhĩ rĩrĩ mawĩra maingĩ mathamĩire nenda-inĩ. Mũmbunge wa Kiambu taũni Macua wa Ithaka nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra kambiuta 20 kuma ũbarũthi wa Romania. Ũkareagwo ciringi icio tũgĩtara 8 hours a day. Jomba shikana ni grade 24. Grade 24 times 21 days. Hakuwa ngiri 300 muthenya ũmwe. Nimwona hau nĩ turenda gũtwara nyamũ ĩno no mwaka twambĩrĩrie handũ nĩguo koguo mũthie na mbere gũthoma na mwathie gũthoma mũthie mũkĩhegaga na wĩra ũyũ na nĩ mũrĩonaga mbeca mũrĩkoragwo na mbeca mũno mũhuko. Peter Mushendo ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Konza City akiuga atĩ makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie nĩ mabata amu mawĩra mirioni 22 megũthamĩra nenda-inĩ cia kĩrĩu gũgĩkinyaria mwaka wa 2032. Maũndũ maya mothe marekwo nĩ thirikari nĩgetha andũ ethĩ mahote kwĩyumĩria matũrĩinwo na nĩgetha mahote kũgrab mawĩra maya ma kũrutwo online. Na nĩ ngũria Ayuthi tondũ ona thengia wa kũigĩrĩra mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa maũndũ maya no tũrona wĩgucia mũnene mũno wa andũ ethĩ thĩinĩ wa gũtake up challenge kana gũtake up this training. No na gũkĩrĩ ũguo Mushendo akĩũria mbeũ njĩthĩ kwaga kũmaĩrĩria kwĩgwatĩra gĩthomo gĩkĩ amu thirikari nĩ igithĩtie na njĩra nene. He gĩkundi gĩtagwo ITU nĩkĩo kĩndiraga na ũhoro wa ICT thĩinĩ wa gĩkundi gĩa thĩ yothe gĩtagwo United Nations, na maratwĩra tũgĩkinyia mwaka wa 2032 tũgũkorwo na mawĩra makĩria ma mirioni 22 makĩrutwo online thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Africa. Noguo nĩ kuga mawĩra maya megũthiĩ kwĩ mabũrũri marĩa meharĩirie marĩa mekĩrĩte mikakati mĩiganu ya gũtigĩrĩra atĩ ũhoro wa ng'enda cia kinyanĩria nĩ wakinya thĩinĩ wa mabũrũri mau. Ihinda-inĩ rĩu ũbarũthi wa Romania akĩra mbeũ njĩthĩ atĩ mawĩra na ũũgĩ wa nenda-inĩ nĩmo rũciũ rwao. Because you are the future of Kenya and the sparkle in your eyes is giving the light for future. You are the one who will make the applications in the apps for agriculture, for financing. You are the one. Grifotarino TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.